I don't know. Really hurt them, bad, all those people. Nĩ maithori na kĩgirĩko kĩrĩa gĩtũire kĩgũmĩire amemba a Mugunda wa Embakasi Ranching, kuria aingi ao moragagwo, magatũngio bara ya mwĩrĩ na aingi matũraga na nguraro njuru nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Riathana rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta atĩ amemba a Mugunda ũyũ maheo taito ciao, rĩamũkĩrirwo na ngemi na ndũhiũ nĩ amemba aya, makĩona gĩkĩ arĩ kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ na kĩgirĩko kĩa mĩaka mĩingĩ. No ũndũ wa kĩhani atĩ ũndũ ũyũ ndũrĩ wakinyanĩrio, gũkũ arĩa mageria gũtetera kĩhoto kĩao matũngagio haro nditũ na gũtigwo na nguraro. Josphine Gakami nĩ ũmwe wa amemba arĩa matũnganĩte na marakara ma arĩa mararegana na kũheanwo gwa taito cia mũgũnda ũyũ. Kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ, Gakami nĩ atharĩkĩirwo nĩ gĩkundi kĩa nyana kĩarĩ gwake mũciĩ, kuria ahonokire gĩkuũ ciarera na agĩtigwo na nguraro njũru cia mũtwe. Kijana wangu, hawa watu wamenipiga kwa mambo mengi. Wananiweka aibu, kunileta vidudu ya aibu, kuniita majina mengi. No ũndũ wake hani atĩ mũriũ wake oragirwo mwaka mũhĩtũku kumana na ngucanio ya mũgũnda ũyũ. Huyu kijana wangu ndiye alimbua my first born. Si alikuwa huko ndiye akauawa na huyo. Hata bibi yake akisaidia na tuna bibi aliingiwa na watu wa Embakasi Ranching. No na gũkĩrĩa ũguo, Gakami nĩ ugĩte ona thengia wa maya mothe, wadagũtiga gũkinyĩra kĩhoto gĩake akiuga ndaretigĩra ona korwo nĩ gĩkuũ. Hata kikaa kwa shamba yangu nitakaa tu hapo shamba yake, hata kinua nikikufa nitazikwa hapo nje kwake. Benjamin Gakami, ũrĩa nĩ kaguka ka Josphine, nĩ atarĩirio ũrĩa atũngirwo nĩ thakame hĩndĩ ĩrĩa athiĩte gũcerera cũcũ wao, no akĩhota gũthara muoyo wake kuona atigĩtwo arĩ hatĩka-inĩ. Ndo nikamfunua nikarealize that amefura, as in her face is swollen, her eyes zimefungika, she's bloody, kuangalia pilo zake zimejaa damu, ni kama alikuwa amepigwa. So nikapanic, so nikatafuta gari, so I was trying kumlift kutoka kwa bed tumpeleka kwa gari with my dad, but sa kuminua, that's when I noticed akona very deep cut at the back of her head. Na nĩguo gwĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, tugacera nginyagia nyũmba-inĩ ya Josphine ĩrĩa ĩrerĩkana nĩkuo tharĩkĩra ĩno yahanĩkire, na gũkũ tũgatũngwo nĩ thakame ĩrĩa yaumanire na tharĩkĩra ĩyo. Andũ ake a nyũmba rĩu nĩ morĩtie thirikari nene ĩingĩrĩre ndeto ĩno na ĩtigĩrĩre ũthuthuria wa kinyi-inĩ wa tabanio nĩguo gũtigĩrĩra ngucanio cia mũgũnda ũyũ nĩ ciathira na ikuũ ikinye mũthia. No nĩ atũrie thirikari expedite kana maharakishe ũthuthuria ũyũ nĩguo aheo kĩheo kĩrĩa gĩake, kĩhoto gĩake kĩonekane na to kĩa Josphine kũrĩ angĩ mararĩra. No kũringana na OCPD wa Kayole Joseph Gĩcangi, ũrĩa warĩtie na njĩra ya thimũ, nĩ ugĩte ũthuthuria nĩ ũratabanio nĩguo gũtigĩrĩra andũ arĩa matabanirie gĩko kĩu nĩ makinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Anytime in consultation with her doctor, tutaandikia yes statement because we could not be able to do it. So then from there we shall see the direction it will take. Josphine Jerry hamwe na family yake nĩ morĩtie thirikari nene korwo ĩkĩingĩrĩra ndeto ya mũgũnda wa Embakasi Ranch, kuona mũgũnda ũyũ twĩkĩte kinyongero kĩa andũ aingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangu, Wakanyi.